Niguo kugacirithia na kuhotithia Akenya kugura kana kuriha motungata na njira ya thimu na kandi cia bengi toria mutongoria wa bururi aroririe Akenya niguo gwithema na gutheremia kwa homa ya coronavirus. To avoid the risk of transmission through physical handling of money, we encourage the use of cashless transactions such as mobile money, Mpesa and otherwise, and credit cards, and we appeal to mobile operators and banks to take note of the situation that we are in and to reduce the cost of transactions during this period. Kambuni ya Safaricom ni yunanire njung'wa na bengi nene ya Central Bank na thutha ucio kambuni ino yanirira kweheria marihi ma gutuma mbeca cia mundu nongi mundu agituma ciringi 1,000 gucoka na thi. Oho bengi ya Central Bank ni ikirite kirore kuongerera mbeca iria mundu angituma muthenya umwe kuma ciringi 70,000 nginyagia ciringi 150. Na haria mbeca iria mundu agiriirwo ni gukorwo nacio thimu-ini, bengi ino ni ikirire kirore gia gwitikira mbeca ici ciongererwo kuma ciringi 150 nginyagia ciringi 300. Undu uyu ukite niguo guteithiriria murimi munini na andu gukorwo magitwarithia maundu mao na mbere kwa ihinda ria thiku 90. Kambuni ino oho ni heanite namba 719 iria irihuthikaga ni Akenya matari na marihi hari kumenya na kuheana ndumiriri cia undu o wothe wiciriirio wigie murimu uyu. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.